Riria ukwitukira mukireni wa farafraya Dennis Prit, uge muoyo niguo kwarawo uge kugushereria maitho. Hari uge muoyo, niho Samuel Mwangi arutaga mutu wake wa o muthenya, kuona ahandaga miti, mahua o domwe na guthondeka nyungu cia mahua, iria citumikaga hari kugemia ciikaro cia andu. Nyungu, guti andu citagemagia. Nicigemagia nyungu, nyumba thiini, na cikagemia nginya nja. Wira munene thiini wa biacara ino ukoragwo ari gwitiriria mahua na miti ino mai muno muno kimira-ini kia riuwa. Tuitagiriria kamwe tondu kia gwitiriria uguo ri riu ingi ni rikuma gwitarwo na mai ona ungikorwo na mai ma muberethi no nginya ungihuthira njagi baibu ri baibu ni yenjaga miriga tiguo ihang'ite iguru. Oho Mwangi ni aratariria uria ekaga riria muguri arenda kugura miti iria ihanditwo handu haha. Kwi muti uguragwo ona uhandite thi mundu akawenda ukaumunya no naguo agakuriha wega tondu naguo ukoi munene. Thengia nyumba cia wiikaro oho ni athondekaga indo ingigemia makanitha mawabici o hamwe na mikawa na agatariria motungata maria aheanaga thiini wa biacara ino nigetha gukinyaniria wira wake na gutigirira ni wagucereria aguri aingi. Mundu angienda miti handu hatakitie kilomita imwe rau ndimurihagia no hangikiria kuma kilomita imwe hau nitumurihagia mbeca ingi tondu hau ni haraihiria na wira riu service itu ikoragwo ya wa kilomita. Samuel Mwangi arutete wira uyu kwa miaka iri na agatutariria uguni uria onete kumana na biacara ino. Faida nene yukagira hindi iria mbura yaura ruri ro nduranoga ruri mahuthiro maingi ma mbeca ruraria mundu aguitiriria mai na riu niguo andu maguraga muno. No o ta mawira maria mangi wira uyu ni uri mathina maguo. Wagi wa mai mai makoretwo kwira thina wa mai oria tuutanirie uguo nikugeria tukaga kuhuruka. Biacara ya guthondeka indo cia kugemia ciikaro ni biacara ikoretwo ikihimbirio ni onjorithia aingi matura-ini kuona ni wira utabataraga mbeca nyingi kwambiriria. Thutha wa waki wa nyumba kanitha ona kana mukawa undu uria urumagirira ni kumihaka rangi na kumigemia nigetha mumiikari aigue ari haria hagiriire indi gutiri mundu utangiririria guikara giikaro kigemu. Wadirometa, Inoro TV.